Next order. Mũthia mũthia, riboti ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩtengemanirio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri thutha wa gũkorwo ĩtabanĩirio mogarũrũku matanyihĩire 300. Of 2023 secondary. Na rĩu ambunge nĩo mang'etheirwo nĩ gĩbarũa gĩa kwarĩrĩria riboti ĩno kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ mbere ya ĩcokete gũikĩrio kura gũkinyĩria Wagatatũ kiumia gĩũkĩte. The reason why there was so much contention, it was because there were proposals. And there have been so much miscommunication out there. Proposal icio ciothe ciumĩte kwĩ executive cikarehwo bunge nigetha bunge nayo ĩke public participation na ĩrore ũrĩa ĩngĩcenjia mawatho mau, na twarĩkia kũmacenjia mahĩtũkio nĩ bunge. Tutiraugaga motorcycles na motorbikes atĩ nĩ igwĩkĩrwo igoti. Tũraugaga atĩrĩrĩ, tũrenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, twambĩrĩrie iganda citũ. The locally assembled motorbikes rĩ, gũtirĩ igoti rĩrĩrĩhagwo. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 rĩtengemanirio mbunge-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na ũrugarĩ mũingĩ wĩgiĩ imwe cia icunjĩ, no ambunge a mwena wa Kenya Kwanza nĩ magathĩrĩirie kamĩtĩ ya kĩgĩna makiuga atĩ nĩ ĩrathikĩrĩirie mateta ma Kenya na gũcenjia icunjĩ itiganĩte. Kũrarĩ na thĩna wa indo ta sanitary towels na diapers, nacio icio tũrehereria igoti iria ciothe ithondekagĩrwo gũkũ, na kagoti karĩa tũrekĩrĩire ka iria ciumaga na nja nĩ kanini mũno. No andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa maramera matikoretwo makĩmera ma budget ĩyo ĩfinancagwo na igoti, magoti marĩa tũrĩhaga. Na nĩho thĩinĩ wa public participation yarĩkia gwĩkwo, nĩwonire andũ nĩ mahĩtanagia ũhoro wa budget na ũhoro wa finance bill. Rĩu wona twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, magoti marĩa tuoyaga nĩmo mathiaga gũthondeka bara, magathiĩ gũthondeka mathibitarĩ maitũ. No ambunge a mwena wa Azimio arĩa matabanirie gĩikaro kĩa mwanya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mbunge kũgeria kũgĩa na mũrũgamo wao wĩgiĩ rĩandĩkithia rĩrĩ rĩa watho mbere ya ndereti yanjĩrĩirie mũthenya wa rũciũ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra ona thengia wa mogarũrũku gũtabanio. This bill is irredeemably bad. It was brought in bad faith. The number of amendments that would require to be done on it that have been tabled today at State House instead of being tabled in Parliament in themselves would render this bill to be amended to the extent that breaches our standing orders and even the Constitution. Kamĩtĩ itũ ĩkoragwo na andũ a Kenya Kwanza na andũ a Azimio, na nĩ kũrĩ andũ matarĩ kuo, no nĩ tũrarĩ na andũ a Azimio kamĩtĩ-inĩ, na ona ũngĩkorwo wĩ kuo na ndũretĩkanĩria na ũrĩa twauga, mũndũ nĩ kũregana areganaga, na tondũ mũkĩrĩ na mbica na nĩ mũĩ andũ arĩa mararĩ kuo, ngwĩciria nĩ mũĩ nĩ tũrarĩ nao na kũu. Kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩyumĩria kuma kwanĩrĩrwo gwa kweherio kwa icunjĩ itiganĩte nĩ ũrĩa thirikari ĩkũhota gũcokanĩrĩria mbeca iria cingĩronganirio kũgerera magoti marĩa meheretio, na mbunge ya Kenya Kwanza maugĩte gũtigũkorwo na ithenya oro rĩothe. It is possible for Kenyans to say, like they have said, that let us shoot this finance bill and we will continue to raise our taxes on the basis of the 2023-2024 finance bill. Mbeca icio kũrĩa ikuma rĩ, ndiũĩ kana nĩ mũthikĩrĩirie mũnene wa bũrũri oiga kũrĩ andũ mamenyerete ũhoro wa gũkorwo na ũkora, fraud, thĩinĩ wa KRA. Andũ mathiaga gũ claim mbeca, mũndũ akauga atĩ nĩ arutire iria kĩrĩa VAT input, mathiaga gũ claim mbeca baadaye makauga nĩ marutire wĩra, koguo mbeca icio magacokerio, na bũrũri ũyũ ũkoretwo ũgĩcokia makĩria ya 400 billion. Ngũrani ici cia kĩmeciria iria cironekana gatagatĩ ka mbunge ya mĩahũ ya Azimio na Kenya Kwanza iracora mbica ya ũhotekeku wa gũgakorwo na ndereti hiũ ya kĩũteti na hihi gũgakorwo na mendekithia mangĩ maingĩ ma gũcenjia icunjĩ itiganĩte. I expect to have the House will have a sober, articulate, intellectual debate on this particular matter. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.